Rĩrĩ thirikari nene ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũthamiria motungata mayo mothe nenda-inĩ, mũingĩ na makĩria andũ ethĩ na arĩmi marathingatwo onao matigatigwo na thutha gũtwarana na mahinda. Arutwo a kuma thukuru wa gũthomithia kothi cia moko wa wĩyũmĩrĩrie thĩinĩ wa wodi ya Gorbet nĩ magunĩkĩte na kĩrathi na ceceni ya ICT ũteithio ũrĩa mathukĩirwo nĩ gĩkundi kĩa Safaricom Foundation. Ya kwambĩrĩrio ICT hub in the deepest area of this county, in the rural area, ĩtagwo wĩyũmĩrĩrie, kũrĩa tũrĩ gũkũ wĩyũmĩrĩrie Vocational Training Center, kũrĩa mũthenya wa mũthĩ nĩ twahingũra ICT hub funded and sponsored by Safaricom Foundation. An ICT lab that is fully kitted with new computers as well as connectivity, printers, to support the training of the young people who are attending this technical training center. Thĩinĩ wa ICT ĩno ĩrĩa yũkĩte community-inĩ ĩno ya gũkũ nĩ tũrehoka nĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria arutwo arĩa marĩkagia kĩrathi kĩa form 4 mahote kwĩgwatĩra ũgĩ wa mĩtambo ya kompyuta, ona nginya andũ arĩa angĩ maihũrĩte thĩinĩ wa community ĩno ta aciari no mahote gũka thĩinĩ wa ICT hub ĩno na mahote gũtrainwo ũhoro wa access government services. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Joe Gutu marĩ na gavana wa Laikipia Joshua Irungu maugĩte mũingĩ wa itũra rĩrĩ nĩ mekũgunĩka na gũkinyĩrwo nĩ motungata ma thirikari kũhĩtũkĩra nenda. Makĩaria hĩndĩ ya kũrugũrio gwa ceceni ĩno maugĩte ceceni ĩno nĩ kũhũthĩka gũthomithia andũ ethĩ mathomo megiĩ kompyuta hamwe na mawĩra ma nenda-inĩ, makiuga kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya gwĩkũria kũhĩtũkĩra motungata ma ICT. Nyao mũthĩ nĩ tũĩ wega that we are living in the digital economy, na kwoguo ciana citũ ona igĩthiĩ gũcaria mawĩra mangĩ nĩ gũkorwo ikĩhota ku access mawĩra mamwe online kuma gũkũ our institution kũhĩtũkĩra the support ĩrĩa twaheo nĩ Safaricom Foundation. Nĩ mahota gũkorwo maki access tenders iria thirikari ĩkoretwo ĩgĩtũma through the online. Our technical students that go through our various technical training colleges need to have those skills so that they can access the most latest information about the skills that they are being trained for. Oho mugĩte ũtungata ũyũ no ũgũteithia kũrehe motungata matiganĩte ma thirikari hakuhĩ nao, amu rĩu matirĩbataraga kuoha thabarĩ ndaya magĩthiĩ gwetha kũrĩa megũteithĩkĩra. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa wĩyũmĩrĩrie gũkũ nĩ wodi-inĩ ya Gorbet kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.